Economic Pillars Alliance. Todo young people are the pillars of the economy. Okay. Haya. Tugicoke ndereti-inĩ itu. Ejo, we the Sifuna movement ni karuhuho karahituka kana ni kiambiriria kia mogaruruku revolution? No menya kuma June 25th 2024 twakinyirire hau ni undu wa kwaga opportunities cia kwiyaririria ukona ta riu go datariria cia thirikari ino ni menete muno ciama cia kiuteti koguo andu matire na avenue cia ku express parliament nayo ni ngure yothe ugakora ati ona finance bill irahitukana unanimously riu tukarigwa atiriri parliament niyo yagirwo gukorwo na opposition na mwena wa thirikari and there is nothing like that in parliament riu ukona ati ona institutions ta National Youth Council wani uri waigua makiaria handu National Youth Council niyo ikoretwo yagirirwo gukorwo ikiaririria maundu iriho banani Waweru and others. Yes, National Youth Council iyo niyo platform yagirirwo gukorwo ikirehe mbeu njithi hamwe magacoka ona makamit president haha guku Uganda mekaga atiriri every quarter of the year after every 3 months National Youth Council ithondekaga mucemanio president agoka makaria na mbeu njithi ya Uganda kugakora mbeu njithi ya Uganda ri ona ungiona Museveni agicagurwo uguo aracagurwo there is a hena kaundu ekaga he meets the youth na ungirora muno mbeu njithi yendaga ukwaririo just meeting them and telling them ha niho turi na ha niho turenda guthie nyitai thirikari guoko o tunyite ibaru we walk together riu no bururi wa Kenya ri ukoretwo ni one person says it all no mundu umwe ukorwo ati niwe judiciary niwe executive niwe legislature na nowe political parties kugo there is no platform for young people to express themselves that is why ukona the streets become the only solution that is why we had June 25th 2024 todo the people of Kenya said enough is enough then what did the government of the day do? Mauduma abductions na kuraga mbeu njithi. That one has been traumatizing to the youth of Kenya. Wakora ati wadika kaundu unajigongesha kwa ukuta. Wadika kaundu kauga William Ruto must go, ugacoka ukauga hau the niko na ukuta yangu. Mwenda kujiira mujire. Even social media platforms we have online police. Kwena mundu urathie gitu trail wadika kaundu ka Ruto must go ukona post yaku ni ndiragi attraction. Koguo thirikari no ya William Ruto it is muzzling mugambo wa mbeu njithi koguo kau ni kaundu something William Ruto ameshindwa kabisa. I thought ona tweka X-Space area twekite June mweri ucio wa June 26 after the protest ni etitwo na agitikira guthie mucemanio-ini wa X na twa joinire over 100,000 young people joined na akirwa atiriri kuhe farmers fake fertilizer. That was wrong and you did not even apologize and nobody has faced the law for doing that. Akiro, you don't have your advisors marathi micamani-ini makuite besha cash fari ate maratwara makanitha-ini ate ni harambe na ki and young people don't have employment. That was the only platform that William Ruto agiire nayo na mbeu njithi kuma muthenya ucio ndari put any effort gucemania na young people haria mararia as equal partners tondu areshiria he has a god complex areshiria niwe ngai wa bururi wa Kenya. He has a superiority complex ndaretekera kumenya atiriri mbeu njithi are his employers. We are the employers of William Ruto. He is accountable to us. Koguo atige gwitua ati niwe very special. So the platforms, he needs to allow young people to be able to express themselves. Why are you closing social media platforms? Rahiganike reke tuyarie ku tiga gutwira ati waria uru wa William Ruto ni uguthie jail for 1 to 4 years. That is wrong. Where people are supposed to express themselves. Riu nikio tuona andu ta Sifuna mathie kuria Kitengela. It doesn't matter which political party you are in. Wakora tepa Jubilee ODM ona ori otare na kiama tukagwo because it is a generational war. Tukoretwo na many wars in every election cycle. Tukakorwo na tribalism war, tukoretwo na cia 2007 2013, tukakorwo na analog versus digital. Ino ya Ruto arokete nayo ya Hustler versus Dynasty. Now 2027 is our war.
it is a generational war. Ni bara ya mbeũ njĩthĩ kweheria status quo. No tutirari horo wa bara ya Matharaita. Ti bara ya banga. It is an ideological war. That generation. Is this Sifuna movement sustainable? Sifuna movement is kana nigatu karahituka. No gutwiraga Gachagua na Sifuna na aria angi ateti aria angi. Uhoro wa generational war ni wo ikoretwo igithie na mbere. So when you come and align with us, we align together. Koko ona Gachagua na Sifuna na aria angi. You know, when the Gen Z protests were being conducted across the country, politicians makorete gutiare politicians gutiri ateti makoragwo mari front row wa Gen Z protest. The people just came out and then the politicians aligned. It is the voice of the people. Ko ona Sifuna ODM yo. I think they were just waiting for him aseme ngoe. Leo akasema ngoe. Come home. This is our home. Yes. Nemoshi okoretwo we na urugari. Adota JM, myself and many others. Yes. We are saying Ruto must go. This regime must go for any young person to thrive in Kenya. That is where we are. JM, yes. Kaundu gaka ne go sustainika. Oririkane ni ambiririe ni athiete mishemanio ta iri tatu. Sunday na mushemanio Kakamega. The wave iri rokira bururi-ini andu ra maramu support, but is the wave sustainable? Very sustainable. Na kiria giratuma njuge uguo no shamba ni riri. Otoguo thie na mbere na muthingi ucio enjwamba. Riria twathia mirurungano ni twaugaga wega we are leaderless. Na kiria giatumaga tuge we are leaderless ni gitumi ni kimwe. Tondu tutiendaga mutongoria ungituika compromise. Ni twendaga tukorwo twi sure akorwo kwina mutongoria tugukorwo twi nake ni mutongoria ura resonate na ideology citu. No ti mundu okatu wa kiruhuho. Ni mundu tested tukona atiriri mundu ukwaria mari DNA yake ri na itu twita Gen Z iria turenda kurehe ya change ri ni undu umwe. Na riu maundu maria Sifuna akoretwo agereirio ri na akageria gutuika compromised tondu ti kaundu ga itherũ reke ngwire gukorwo uria atongoria kiama-ini kia ODM makoretwo makirehwo hakuhi ni William Ruto na ni tuwi okorwo he kaundu kamwe tuwi na William Ruto kuringana aria mana interact nake ni mundu uwi kuigirira deal metha-ini na koguo mundu ta Sifuna gukorwo ni ahotete gwitiria maundu mau nimo maundu maria ithuĩ twita Gen Z twendaga na riu uguo okite na akahota gwitiria na akonania murugamo wake arakorire andu already macokanirio hamwe ni ideology ihanaine aroka riu na nikio raigua thaici mundu wothe akiuga atiriri I'm Sifunated. Yes. Na andu makauga wega sisi ndio Sifuna tondu riu ni turona atiriri witikio wake ati Ruto must go witikio wake ati change has to come in the country niguo witikio uria tukoretwo naguo koguo thaici ri Sifuna ti Sifuna Sifuna ni thuothe twitikanĩtie ati change has to come. Yes. Sifuna ni ginya a Rigathi wa Gachagua, Sifuna ni ginya a Matiang'i andu acio the twitikanĩirie na mugambo umwe ati change no ginya hanike na ngwira undu umwe taru ginya mucemanio ucio wonire Kitengela amwe andu aria mathiete bia iria matumirite ni iria mahetwo cia nyota tondu ni marona the greatest calling iria twina otambe unjithi andu anyota ni mambite guthoma hena kandu mundu arathoma koguo ndangihũthĩra mbeca icio irĩ thĩa atiriri akiri arata itu Kimani okay carry on no he maundu andu acio matangiuga kamera-ini no riri ithuĩ ni turakana ni maraubura na magatwira koguo ri kaundu gaka ga Sifuna ri ni kaundu ge guthii na mbere muno na riu uyu ni mwaki mundu wothe aroka na rukuru wake tugatungania na mwaki uguthii ginya 2027 na ginya mishemanio iyo urona ya Sifuna riu ni gugukinya handu entrance ya mushemanio ucio ukoragwo ikura tondu gutire hindi tugukiuga atiriri mundu no nginya tumutitimure na tutire na kura koguo riu ni tugukinya handu ni kaundu tuguthie gathabari ga ati gutire chance ona imwe tugutake
hari thabarĩ iria twĩ nayo ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ. Okay. Ejo ngicoka hari we Sifuna already nĩ aikĩtio nja nĩ the National Executive Committee ya kĩama na we nĩ agĩcokete kwa Political Parties Tribunal ĩrĩa yambĩte kũrũgamia kũhamũrithio gwake kwa ihinda. Option cia Sifuna nĩ irĩkũ? Kimani gacira kau nĩ tukoe mũno ithuĩ ta andũ a Jubilee tondũ nĩ tukagerete tugathiĩ all the way nginya High Court. Yes. Kwĩna mĩkora hendaga kũruta Uhuru wa Kenyatta as the party leader. Na gacira kau ti kahũthũ. Magoti maitũ nĩ mekũmathikĩrĩria na mũno nĩ megũbuata katiba ya kĩama kĩa ODM. Na kĩama kĩu kĩa ODM kĩna internal dispute resolutions committee o ta ciama ciothe ona tepa na but ODM matia they didn't follow that procedure. Koguo that is a very major loophole. No, that was the same way twathiĩte ta kĩama kĩa Jubilee. They did not follow the right procedure. Ya kuuga atĩ tutikwenda Uhuru wa Kenyatta akorwo party leader na tukweheria Jeremiah Kioni ta secretary general. Kaundu kau ti kahũthũ ũguo mareciria atĩ mũgaikara mũcemanio-inĩ wa NEC mũgacoka mũkauga atĩ tutikwenda secretary general. That is a very huge decision yagĩrĩirwo gũtuo nĩ NDC, National Delegates Conference. Koguo no mũhaka mamenye ũrĩa megũcokanĩrĩra because they are not going to do away with Sifuna the way they think. Sifuna is the rightful Secretary General wa kĩama kĩa ODM na nĩ megũkorwo na kahinda karitũ mũno ka kũmweheria ta Secretary General tondũ nĩ Secretary General wa cagũrirwo nĩ National Delegates Conference. Koguo no macokire kwĩ NDC ĩyo macoke macenjie the members aria the constitutionalism ya party leadership ya ODM. Koguo ona tuga maundu ma political parties ri turamenya ati political parties uguo cia formetwo ni cihetwo hinya muno ni katiba ino ya 2010 ino katiba twinayo ni hetwo hinya munene muno na nikio William Ruto augire no to constitution 2010 tondu ni aheanire a lot of institutional strength to our institutions, judiciary na political parties. Koguo it is not going to be very easy for for the ODM party kweheria Sifuna uguo mareciria tondu ona Jeremiah Kioni na Uhuru Kenyatta na Murathe na aria angi they fought to the end and they were ready ona guthie nginya Supreme Court. But magacoka makuga atiriri if they had even appealed to the Court of Appeal niguo mathie Supreme Court ni matutwarite kahinda and ni marendaga to make sure that ni set precedents. No Court of Appeal kiuga atiriri unless there was a procedure that was not followed in the High Court. Niguo riu tungihota riu kuthikiriria case ino riu thabarĩ iyo igithirira hau ikigwira hau na riu party leader igikorwo ni Uhuru Kenyatta na twithie NDC twika maundu mangi maingi ta makurehe Matiang'i ta deputy party leader na maundu macio mangi uguo tukoretwo tugithie. Koguo kĩama kĩa ODM mecirie muno uria megucokanĩrĩria nyũmba yao no okorwo marenda guthie haraihu tondu ODM ni kĩama kĩa opposition ni kĩama kĩa kurehe andu hamwe. You know, it is a party that fights for the people. Koguo uguo marathie ati handshake na William Ruto ri matiguthie haraihu ona mucemanio ucio wa Tononoka ni maronire uria turnout na Mombasa is an ODM zone. Ni koretwo zone nene muno ya ODM na turnout yari a third of what they get in a normal nini. Koguo ODM yecirie muno handshake yo mena yo na William Ruto ni handshake ya disaster nene muno tondu ona tungirora muthuri ta Raila Odinga, may his soul rest in peace. Ni eraga Sifuna na akiradu wewe Sifuna umekuwa mkali sana lakini punguza. Lakini hakuwa namtoa ndamweheririe tondu ni amenyaga nie ni njoe mundu uyu witagwo William Ruto na ndeheria mundu uyu witagwo Sifuna ni ngunina kĩama gĩakwa kĩa ODM. Koguo reke tuikare na Sifuna na njikare na age tondu he knew what he was doing. Nikio tugaga the leadership Raila Odinga was wise but the ODM leadership is otherwise the one we have today. Koguo mecirie muno contract ya kamena kona William Ruto. It is not a contract of the people. Na nikio turoga atiriri mwaki uyu twinaguo wa Ruto must go and the regime must change. Ona Oburu Odinga umuthi agiukira auge Ruto must go tukumwamukira na mundu ta by that time he will be a true Gen Z. Now he will be a Gen Z. Riu tuwika nginya tuguthie nginya kuu kwao Kang'o ka Jaramogi
tukamwikire ngofia tuge wewe you are the leader of the Gen Z tondu mwaki uyu wa it's a generational conspiracy uguo JM mauga o mundu okena rukuru wake twakaniririe that is where we are as a generation to in a one mission one goal. Okay, JM, yes, ni ukuona ejo ni uga kiama kia ODM kiiguo uria kiagiriire no hena tofauti nene muno ya ideology gatagati ka the Gen Z leader na the youth aria mari kiama-ini kiu establishment ya atongoria mari thirikari-ini na aria mari no atongoria wa kiama majority yao marenda guthie na unyitaniri wa UDA Sifuna na mwaho wa Mbeũ Njĩthĩ including mwari wa Raila Odinga Win Odinga marenda nao kwiyeherania na uhoro ucio ni ukuona hari handu hangikinya hihi mone ni tureratha kuguru tuikare thi na kugie na uhotekanu wa kwaraniria miaho ino eri yake ya makia ODM thina uria wiho munene kiama-ini giki kia ODM ri ni miario iraririo ni Orengo na arauga atiriri gioko kiria girathoga kiama giki kia ODM ni William Ruto na ru thina uria munene wiho ni atiriri hindiria tarungira hindiria Rigathi wa Gachagua impeachagwo ri ndeto kuma andu macio wega ri ni maugaga kwina andu ona makinyite ta 3 mereirwo ati twa succeed kuingatithia Rigathi wa Gachagua ni mukari githatha giti giake that is the same thing irahanika thini wa ODM uyu agetwo akerwo ri we turenda kiama giki kia ODM we ha thirikari-ini warehe thirikari-ini giti kia running mate 2027 ni gukune ungiagetwo riu mundu aiguite ati giti atuireriragiria kia deputy president ni akaneo ndangienda kuigua undu ungi ndangienda kuririkana atiriri hindi ria twaingirire thirika ngwataniro-ini na William Ruto he maundu 10 twaiguithanirie ati gutigakorwo na njuragano ya uguo kihorera ni irathi na mbere ni hari maundu twaiguitha mundu ucio ndangiona maundu macio no mwe no yungiri hena mundu ta Sifuna Babu Owino marauga atiriri he maundu maria twaiguithanirie na William Ruto na mau matari hindi mari marahanika gutire ndi tuguthie thabari nake kugo ni he gukorwo he haritu muno group ici cieri kuiguithaniria tondu ha hena mundu uretikaniria atiriri utheri no nginya wonekane na ho mwena ungi hena mundu uretikaniria atiriri nie kana kwina nduma kana kwina utheri kiria ndirenda ni giti kiu kia running mate na nikio rona thaici kuria guothe marathie kiria maraririria ni giti kia running mate ukaigua Njoho ni aretia ukaigua Wanga onake ni arenda matire hindi mararirikana maundu maria mangi meranire matire hindi mararirikana oko ni mwiritu tocio wiriga kurathwo hurumo gwitwo Atieno mauge atiriri mutongoria wa bururi onoko ni urenda tuikire miario-ini nawe tuiguithanirie uria tukugayana thirikari ya 27 ri tambe twire atiriri tondu ha he kaundu twaiguithanirie nawe na Mbambari ati andu Mbeũ Njĩthĩ na andu matigucoka kuragwo o uguo na kurwo na tia gas ri tambe twire atiriri ona tukiingiraga thirikari-ini nawe 2027 ri maundu maya na morenda atia no reke ngwire undu umwe mundu no atigwo na kiama kia ODM no Babu ni araugire wega mena kiama ithui twina ene kiama they have the party we have the party members koguo kaundu kari kangihanika ni atiriri no kahanike kaundu ta karia kahanikire Rigathi wa Gachagua ingatithio akorwo itondu onokorwo magoti ni tumahete gitio ri no gukinye handu maundu mahanike na tukore Sifuna ni akingatithio itondu siasa it's the art of possibilities no nginya tukorwo tukirora miena yothe mundu ta Sifuna ona no oke na grupu yo menayo na mambiriria kiama no ukore ni kwa duothe momokera itondu aria mena kiama no aya mena party members koguo ona awanga magituikaga excited na kuheo presidential treatment na maundu macio mothe no nginya meciria atiriri kiama giki Raila Odinga aigire kiimara miaka 20 ri twatigirwo mieri igano na haha twakiendia munara ni kaundu megubatara mayurie muno ODM yarugamagirira ki yarugamagirira mugambo wa muingi ithui twita andu aria turauga tuingire ngwataniro na William Ruto ri mugambo wa muingi ri muingi uria uhinyiririkite ri muingi uria urathie thibitari ukaga kuheo motungata
irio nginya gutire mathibitari-inĩ rĩ ucio niguo ndu uria mangienda twike icio nicio ciuria megubatara meyurie na maga kwiyuria ciuria icio me very sober matari na influence ya power megwikora peke yao naguo muingi wi mwona ungi na Sifuna. Ejo tugicoka hari we mwaki wa kana muno witunyaga nyama Sifuna ni etikirikite kana ni aronekana ta aretikirikana gikiro kinene muno undu uyu wa gwitikirika gwake ri what does it mean to the opposition? Athuari akora kuria akora mheshimiwa Kalonzo Musyoka akora mheshimiwa Rigathi mheshimiwa Matiang'i mheshimiwa Karua established moi ino ne tafu ito in fact they are the principals the united opposition leo ne hagia na kanyamu gathunduka na hari uguo na kahana takaraga gukunika mwaki uyu wa united opposition kana togoria united not the united opposition as a movement but atogoria united opposition ni koretwo kiurio ciuria nyingi muno in terms of who is the which leader which youth leader are you having in your movement? Kushiria mundu ta Sifuna is someone that they embrace with a big heart. Todo na mishemani no ya united opposition the principles ni realize it atiriri ndungika mucemanio we wika todo you put yourself at a big risk you ni urakoro ni uraikirio tear gas kana your life is threatened kana one person is killed in unclear circumstances koguo the more united they are the better ni wega makimenya maikarage makimenya uguo so Sifuna is a good addition to the united opposition we are very happy ona Oburu Odinga agiuga Ruto must go he is also welcomed to the united opposition. United opposition is not one person. It is not Martha Karua. It is not Angel Mbuthia kana JM alone. United opposition is the people of Kenya. So what we are saying ni kugatiriri someone like Sifuna coming to the fold is very welcome. Todona ugiona how ODM has been behaving. I thought at some point nimekonaga mashoke mauge hii safari imeshindikana tunarudi sasa kwa wananchi kufanya consultations. Yes. No matire mana akinyiria how they are still going deeper and deeper and Korea Nyanza marameta Jodongaich. Duka ni wete kaundu takau marameta Jodongaich andu aria mararorera marerora da fast Jodongaich when go ndiraigwa magitwo ko meshameni yao ya rallies so you know they are looking at themselves at the Nyanza community ni hao peke yao mariganirwo ati they are Kenyans across the country aria metereire that liberation from them na nikioroni ona riria tura luzire mutongoria wa ODM Raila Odinga kurare na mbeu njithe maraugite ati no we felt like danatonyitirira wega ni aratu rekaniririe at the moment of our need. You see when you look at such things ukamenya although thaishi when I reflect deshiria decisions iria Raila Odinga aratwite gona atiriri he had put himself in the shoes of the nation akuga atiriri ndirenda gutiga bururi uyu utaganite na I think mwenda zake ni amenyaga agithie zake tondu neta amenyaga haha datiga ndoya matari sawari ni mekura but now he had set up other people like Edwin Sifuna makoro acio nio megukorwo me mugambo wa the people of Kenya but William Ruto tondu William Ruto he is very cunning na akamenya ati na kiama giki kia UDA gitikundwara haraihu no nyende kurugama ona kiama kia ODM you know ona mishamanio ino ya UDA arekira ngufi emwe no haha mbere ni orange na haha thutha ni yellow ukona mundu ucio ni hena ga strategy aracora willing to embrace the ODM yeah he's willing he wants to capture it for himself na nikio Sifuna ni arona gashira ka William Ruto arenda kugera and he's coming back to the he's now gotten out and I'm very proud of him na beoje the mararugama nake and to encourage every Saturday and Sunday to kwenda different parts of the country kwina Mudoroga one term Northeastern kwina Mudoroga one term Nyandarua kwina Mudoroga one term Kitengela kwina Mudoroga one term Korea Western todo William Ruto must go he has nowhere to come out of todo niararugama mishemani-ini akauga ati nie gushindana more than 2 million votes more than 3 million votes shikumako uko kwa Rift Valley kwa Mathai ni mauga Ruto must go Kisii ni maugete Ruto must go
ikamba-inĩ nĩ Ruto must go. Gĩkũyũ na tũtikarĩrĩrie maũndũ ma Gĩkũyũ, acio nĩ mehereire tene na magĩthamba moko. So I wonder where William Ruto will get, tondũ voter register ĩno itũ nĩ 22 million. Tuongerera acio angĩ megũkorwo new registered ĩgũkorwo about 28 million. Half of that nĩ kuga atĩ William Ruto ekuona 14 million votes plus 2 more million votes, 16 million vote ekũruta ku, tondũ tuikaraga Kenya ĩno nake. He will see dust. And nĩguo ndĩrenda ku encourage the united opposition. We welcome Edwin Sifuna to the united opposition and we will support him. Mĩcemanio icio areka, we will attend them. Na nĩtũkũmũhe rugari. Onake enda kũrũgama ta president rĩ, there is nothing wrong with that. They have a strategy. Mena Matiang'i na Gachagua na Karua, onake aigĩrĩre beti yake onake hau okorwo nĩ akwenda, and then we can decide, but we must have one candidate. My candidate nĩ Fred Matiang'i and we are very strong in the united opposition. Okay. Yeah. JM. Yes. Ndukuona ta egũkambie gwĩtia kĩndũ kĩnene tondũ one nĩ tũronire mũcemanio arekire Kitengera nĩguo ũngĩtara hihi the numerical strength ya andũ a Western mwena wa Gitengera nĩ nini mũno ũngĩcompare na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Ikamba nĩguo koguo already nĩ aretikirika outside the tribe cocoon mundu uyu athietie mucemanio Mombatha tuone woka double kana triple ya andũ arĩa mararĩ tononoka aumire ũguo atie mucemanio ha Gĩthũrai kana Nyĩrĩ maybe he has the charisma ya gwĩtia andũ ya kuumiria andũ ndũkũrete kwambia gũthũkania ithabu rĩa kĩrĩa rĩa mũng'ethanĩro na hihi andũ nĩ marambĩtie kũbanga na wewe hana rĩu nĩ hagĩa na njũkĩ ng'eni wa mbere united opposition nĩ koretwo ĩgĩtheria o muthenya ati gitumi kiria gitumite mage kugayana ite mauge we niwe urathie president we niwe urathie giti fulani na makiria rigathwa Gachagua ni akoretwo akiuga o muthenya gitumi kiria gitumite mage gukorwo makigayana ite ni tondu ni mahingurite mirango andu angi moke na akauga categorically in fact ona ni akoretwo akigweta Sifuna akoria atiriri riu inyu murenda tutangathe no turahe president na deputy aya Sifuna murenda magathie ku akauga atiriri ona kuri na andu angi me thirikari-ini ni ma minister makaga manjira huragira thimu makanjira atiriri turi hamwe thabari ino akoria atiriri kai murenda riu twagayana ite iciri acio tukamatwara ku koguo kaundu gaka ga Sifuna guka na agakorwo na kiwivu kinene ti kaundu garakora united opposition ta surprise ni kaundu opposition ni hariirie nako ikona atiriri thabari ino ya gutitimura na kuingatithia William Ruto tutingihota turi wiki na makauga itininanagira nyeki koguo kiria tugeka ri haria mwisho-ini ri no guikara tugaikara thi tukorwo na formula ya kuga we okuoya giti giki we okuoya giti giki no nginya hingo ciothe utuko na muthenya turirikanage kioneki na muoroto witu munene ni kuingatithia William Ruto koguo maundu maya ma kugayana itiri matikagirie tuone biceria nene haria thutha na nikio gutire mundu ona omwe uhingiriirio thiini wa united opposition na taru ngirora ri ona tu thirikari ria formagwo ya 2022 ri kwari na andu aingi kwari na William Ruto kwari na Gachagua kwari na Mudavadi kwari na Wetangula ite ciho hena giti gia president hena giti kia deputy president hena giti gia prime hena speakers eri hena giti kia attorney general icio ni ite nene ite ta ithathatu koguo ri na tondu ko ni mundu ta Sifuna ni uramurora riu thaici kuringana uria okite gutire handu atangiiganira uguo ri ni wakiri no atui gutire handu atangiingira warora ko ni Mathakarua ni mundu ni senior counsel no atuike attorney general no atuike deputy president koguo mugayanire wa itiri wakinya haria ni kugayana itiri ndugakorwo wi thina tondu ite ici ni nyingi tondu ona mung'ethaniro ona riu income the itungimita atia mung'ethaniro uria uroka wa William Ruto tondu kuma 27 no gaikwo mung'ethaniro ona mwena wao ri uri ona andu aingi ena William Ruto ena Kindiki ena Joho acio ena Awanga ni aingi koguo ri wakinya ni kugayana itiri ndigakorwo wi thina fata ni ati turirikane kioneki kinene kiria twina kio ta bũrũri ni gutigirira ati wa mbere nitwatitimura William Ruto nigetha bũrũri witu ucoke hari urari thabari yo ya guthie Singapore tutigane nayo tunengere bũrũri mundu ta Matiang'i atue Kenya
in fact nä ndakenire nä å rä a Matiang'i augire atä Kenya ndĩrabatara gũthiĩ Singapore, it just need to be a working Kenya, ĩkona working system. Mũtongoria tukirora no tukune giti giki tukona Matiang'i ni akoretwo CS wa interior, hĩndĩ ĩrĩa arĩ CS wa interior ni arutaga mawĩra ona makwĩrĩirie ma president, tukiona ni a deliver, tukamũigĩrĩra tĩri-inĩ tukamwĩra we tũgũkune giki. Koguo gwakinya ni haria hakuga no, gutire kwĩngĩcana, ni tukarora we wĩkĩte o no strength ciaku nĩ ici na ici, reke tukune giki na tondu twina common goal hau atigakorwo na bara. Okay. Ejo. Yes, Kimani. Hena Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na njata yake nĩ hĩndĩ ĩcangararĩte erekeire 2032. Hena Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Njata yake ona akerorete na hau. Na nĩ ũkũririkana makĩria hĩndĩ ya campaign cia gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Malava. Mũteithĩrĩria wa president. Ona thaa ici nĩ warathiĩ na mbere. Ndĩrenda ũthamaki wauma haha Uasin Gishu no mũhaka ũkarũga wĩigĩre either Bungoma kana wĩigĩre Kakamega, Vihiga. Sifuna aratiga thuria yerĩ plus rĩu wongerere kũrĩ na atongoria Mheshimiwa Atuoli akoragwo, Francis Atuoli akoragwo arĩ key ko unite the Luhya community. Atongoria a Luhya community matigwo ha nĩ Sifuna na ikinya rĩrĩa arakinya. Kimani, kiugo Gen Z gĩtimanishaga kaũndũ o ũguo. Niĩ ndĩkĩinterpretaga ta a movement ya kweheria the status quo. Haha tũkinyĩte nĩ ũndũ wa generation ĩyo ya hau kabere. Na nĩ matukinyĩtie harĩa tũrĩ na nĩ tũreyona harĩa tũrĩ. But now the next dispensation needs new energy. Na nĩkĩo rĩu tũrarĩrĩria mbeũ njĩthĩ tukuga atĩrĩrĩ, nyota cia andũ acio wagweta rĩ cirarĩ cia 2002 2005 marĩ na matũrĩte na kahinda kao 2007 2013 2017 2022's final. Kuga atĩrĩrĩ that generation nĩ mwatwatha ha kũigana rĩu. It is time for us now. Tondũ mwĩkĩte atĩa mũgatũ aciari aitũ magatũtwara cukuru tukathie tukathoma free primary education, perfect policy strategy, very wonderful. Kauma hau Uhuru wa Kenyatta gacoka kauga there has to be 100% transition. Wauma primary no mũhaka ũthiĩ high school. Kuma hau agĩũka kiuga atĩ the minimum qualification ya kũthiĩ university atuĩka nĩ C+, whether you are a male or a female. Those are very transformative policies. Na nĩcio citumĩte tugakorwo 80% of young people in Kenya ni andu athomu, ni andu maremenya, ni andu magirugamirira, and there are people who can lead and become ministers and members of parliament and presidents. Koguo aya marenda kuga ati sasa siasa icio cia ati nikikubeba mkono hivi juu unashinda. When you go to parliament and when there are critical issues cia kuhitukio, okay, uria terere aya twamacagũrire, you don't remember todo that time ya gĩthurano mwĩragwo nĩ thuti, because now once you're given a party ticket nĩ ũguo ndũramenya ũkathiĩ president, members of parliament, MCA magathiĩ kũ National Assembly na County Assembly. County Assemblies maheagwo allocation ya 370 billion every year bũrũri mũgima, and it is controlled by people we elect. Koguo it is time mbeũ njĩthĩ ĩmenye atĩrĩrĩ, ona okorwo nĩ tũrathiĩ rallies na tũgathiĩ maandamano na kĩ we must put ourselves on the forefront. Tucagũrwo ite ici tondũ it is time for our generation. It is a generational war. It is time that the person ũrĩa aratwarana na meciria maitũ, we work with them. Na tutiroiga ati it is just our generation alone. Na nitwacenjirie Gen Z tukiuga ni Gen zote. Ti bara tungithie turi ika. We need our parents as well to work with us. Nikio turuga atiriri mututhikiririe tafadhali and allow us to come to the table. Tuhote ona ithuĩ kurehe point itu iria twinayo. Tondu ona ukiona Gen Z protest iyo ya twathiete parliament, twathiete ko invade parliament, cause atuna
MPs aria beo jithe parliament, they are less than 20. Na it's a parliament of 349 ugitara nominated na constituencies na women rep. Shigoka 349. Acio the ugitara matikinyete 20 aria me below 35. Na aria me below 35 maybe me 35 kana 34. Kogwo beo jithe no ya between the ages of 18, 29, 30, they are not represented. So they don't see on a mageshina parliamentary maakire igoti akapalia, but this is the mentality. It is a time where people are ready to die. Kama tutakufa tukijipigania wacha tukufe. That is how we feel when we are going to the streets. Todo no koromwa na kyoshio rakwire Aikoria Kitengela, may his soul rest in peace. 28-year-old man. That one is a Gen Z. Sure. That is a 28-year-old man. Na mushemane yoshio waka Kakamega. No to kuigira easy coach. To thie ginya Kakamega to thie mushemane the next meeting. Ugu atogoria marugate they mobilized people kuma Kino kuma watia kuma Kawangware, kuma Dagoretti, ati they ferried them from Embakasi maratwarwo mushemani wa Kitengela. Ono mobilize badhinya kana ithano. There's only 200 people. Ni andu magana meri. No kiharo kiu kirare na over thousands of people. Na magetuma mario enyewe. Ona Kakamega no tugwiko uguo. Koguo aya Mudavadi Wetangula matige kweyona ati neo their time ended in 2022. That was their chance. And that is why we are saying young people must come out and run for office. Na moe kura na maigire ciama iria cikorwo ati nicio ci aligned na ideologies cito. Tare unige kiama kia Jubilee. Ni mutongoria wa Beũ Njĩthĩ kiama kia Jubilee. I am their representative in NEC. Kashoka gaugatiriri, I will not just do that. Ona giti no ngurugama na nindirarugama giti kia woman rep Kiambu. Ndirenda duweke ona ni ngoro de sifuna wadu wa Kiambu. I want to give better representation for the people of Kiambu in parliament in 2027 because it is our time. Adu magoka ha TV ni makauga ati nie de shosho wa Gen Z. Mimi ni anko ya Gen Z, mimi ni auntie ya Gen Z. Gen Z ashione omagiro gukoro mare buge. Go and pass the finance bill yourself. Todo 2028 tu nyitane na JM tuke haha tuge ati Kameme, we are calling you for a press conference. We want to reject finance bill 2028-2029. Kimani, please ukatuhura na weke foko kiria kinene muno because we have 2027 to change things. Yes. Sawa. Tugiuka hari weri. Yes. Hihi ni ugwitikania ati time ya andu acio ni thiru. Nie ni ngwitikania tondu riri, with all due respect, nie ngithoma social studies day class 6 mani ndathoma Mudavadi kwaria manini ndamuthomaga na riu niui no nginya tukirore atiriri miaka iyo ri angikorwo ukoretwo tongoria-ini ihinda riu riothe ri niki ungihota kuga ito ni ukioccupyite itinene thiini wa bururi wa Kenya ri niki ungihota kuonania ito guo mundu ta Uhuru Kihoro Moi wa Kibaki angiuga horo wa free primary education taru okorwo ni ta tha ici twina mubunge wa kuria Kirinyaga woman rep Gacheri atwarite bill ya uhoro wa andu a mahingagiririo thibitari ati mundu ucio ni aramenya miaka eno 5 de bunge ona tuge eno 5 ikirika ngai ateithia bill eno yathie through miaka iria ngutura ni ngaugaga ati andu magaga kuhingiririo thibitari tondu ni hindira ndari bunge ndairwo chance ni andu a Kirinyaga ni ndatwarire bill ikoretwe ikinyiriria andu aingi bururi mugima koguo mundu no nginya turania atiriri miaka eno yothe tukuhete utongoria twita Kenya ri niki ungionania kinene na riu hau niho haroka tukauga atiriri ni tuthurimite na tukona maundu maria mukoretwo mugika na power ya tukoretwo tumuhete na tondu twarora ni turona ona twathi na mbere kumuongerera miaka gutire change mukurehe nikio riu Angel ugatiriri 2027 we have the chance na chance yo gutire ndi tugwitikira kumiskwonda ithue ni turaingira ite-ini icio na by the way taru nona kiama gitu gia Tepa the reason twanyitanire twita Beũ Njĩthĩ tukiuga no nginya twambiririe kiama ni tondu ni twarikirie kumenya guku mifuteti-ini ona tunginegena atia tutingirehe change no twanyitana ni ndugame gitikiria ngurugama
Angel na akĩingĩre bunge ta women rep wa Kiambu kũu nĩ ekũhota kũrehe change ĩrĩa arenda akarĩrie kũu akauga niĩ andũ a Kiambu nĩ mandũma na mauga igoti rĩrĩ mũtirĩndĩ mũgwĩkĩra na akauga niĩ onokorwo nĩ gũkeca gũkũ okorwo nĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ngwĩtĩkĩra mau nĩmo maũndũ marĩa tũgwĩka twĩta mbeũ njĩthĩ na tũrauga ũndũ ũmwe tweragwo inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria rũciũ inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria rũciũ wathiĩ rũciũ rwakinya nĩ rũciũ ngakwĩra ũka rũciũ rũtagakinya rĩu tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria ũmũthĩ na rũciũ na tũgacoka tũkongerera tũkauga atĩrĩrĩ if we are not in those tables we are breaking the tables na nĩkĩo ndakena ndaigua mũndũ ta Angel Mbuthia thĩinĩ wa NEC ya Jubilee na niĩ ndĩ ta SD wa Tepa ndĩ thĩinĩ wa NEC tondũ kũu nĩkuo tũkũhota kũrehe changes icio nona nĩ ngũria ciama iria ciothe ciĩ bũrũri-inĩ wa Kenya as early as now mbeũ njĩthĩ arĩa maramũnyitĩrĩra mwĩta ciama mũmere tene nĩ tene 2027 nĩkĩ mũramane mwĩta kĩama X mwathiĩ mwathondeka thirikari rĩ gĩkĩgayanwo thirikari-inĩ rĩ nĩ mwaheo minister iganona nĩ mwaheo PS iganona tene nĩ tene mbere ya hĩndĩ ĩyo ĩkinyĩte mwambe mwĩre mbeũ njĩthĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ tũrona effort yanyu PS iganona nĩ arĩa tũkaheo nuthu nĩ anyu okorwo nĩ ambassadors arĩa mũkaheo nuthu nĩ anyu nominated members arĩa tondũ maũndũ maya no nginya twarie tene nĩ tene na ũrĩa tuonagwo twĩ naive twĩta mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene ũngĩka thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ nĩ ũhoro wa blogging na maũndũ na gũikia mahiga thaa ici no nginya maũndũ mau tũrauga atĩ atongoria rĩu ihinda rĩao nĩ marĩkĩtie gũtungata no nginya to walk the talk twaingĩra metha-inĩ icio tũkamoria atĩrĩrĩ nĩ mwaria maũndũ macio mothe no ndinaigua mwagweta ũhoro wa mbeũ njĩthĩ tũtigetigĩre tondũ rĩu twetigĩra thaa ici thirikari ĩrethwo rĩ come 27 gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo na ũhoro wa kũingĩra thirikari-inĩ icio ũndũ ũcio ũngĩ ciama-inĩ ici rĩ nĩ tũrie tene nĩ tene ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ tũkoretwo tũgĩaka kĩama ithuĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩgĩte kĩama fulani nĩ kĩgĩte ngumo bũrũri-inĩ no kĩgĩte ngumo tondũ twĩta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkĩnyitĩrĩire kwĩna andũ angĩ megũcoka moke thutha-inĩ metie tigiti wa kĩama gĩkĩ ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ tũtirĩ na kĩgĩna mũratũacua atĩa atĩ nĩ mũratũhe immunity atĩ come 27 nĩ tũgakorwo na fair ground no na nĩ tũgakorwo na ũhoti wa kũgĩa tigiti ũcio tondũ tarĩu niĩ hakwa ndĩta JM na ndĩna kĩama kĩu gĩa Tepa no ngene mũno nyonete Angel ahetwo tigiti wa Jubilee wa kũrirũkia kũrĩa Kiambu no ngene mũno na rĩu maũndũ mau nĩkĩo tũrauga nĩ youth for youth wĩ Jubilee wĩ DCP wĩ Tepa wĩkũ bata wĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ũretĩkanĩria na ideology cia mbeũ njĩthĩ ĩtwa no nginya bado ona wĩ mbeũ njĩthĩ tũgĩgũthũrime tondũ ndĩronire mũndũ ũngĩ ũreĩta mbeũ njĩthĩ akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ othe me mwena wa William Ruto rĩu no nginya tũgũthũrime ona wĩ mbeũ njĩthĩ no tuona we DNA yaku nĩ ya maũndũ marĩa twĩtĩkanĩtie namo tũgagũ support ũtekũmakania wĩ independent kana wĩ kĩama kĩrĩkũ koguo it is now or never ndamuthikĩrĩria inyuĩ rĩ gũtirĩ mũndũ tacokerete haha must go maita mana matano ĩyo nĩ must then what kana no cirogania ring tũrĩ tondũ nĩ ũkũririkana na hĩndĩ ĩyo ĩgĩtwarĩ na pesa mfukoni arĩa merĩirwo kanyamu nĩ amwe arĩa marakaya mũno no korwo rĩu nĩ marakĩona kanyamu hihi I'm not sure then what Kimani nĩ twĩbangĩte ta mbeũ njĩthĩ nĩ mwĩbangĩte atĩ tũrauga tũgwĩka ũũ nĩ ũndũ wou na kĩrĩa tũrenda metha-inĩ nĩ gĩkĩ kana nĩ mwakinya harĩa ũguo no mwathiĩte thabarĩ Mombatha na mũndũ no mũtirĩ cua mũgũthiĩ akũ mwacuka ĩhĩire igĩrĩ ikoragwo ha tukorwo twĩna plan na strategy plan nĩ ĩrĩkũ niĩ hakwa ta Angel Mbuthia na ndĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩra offer platform ya mbeũ njĩthĩ arĩa marenda kũrũgama itĩ and we are twĩkaga mĩcemanio mĩingĩ mũno na mbeũ njĩthĩ kwaria this discussion tukaria twĩ kũu macinani na tukareria mbeũ njĩthĩ arĩa marenda kũrũgama itĩ arĩa marenda go support one of them tondũ nĩ ndĩmeraga adopt a candidate ngauga korwo JM nĩ ararũgama kwanyu mũkamũnyitĩrĩra tondũ ti mbeũ njĩthĩ yothe ĩrenda kũrũgama itĩ but nĩ marenda go support one of them na nĩ
I also encourage them kamera atiriri tumira mundu cia cabbage okorwo wina candidate ucio waku ri ona amutumira kagana ga 50 agakorwo na fuel tondu campaigns ne kaundu kahuthu uguo siasa cia Kenya cikoretwo since independence ri there are some things that we have to sacrifice now. No ni twagirirwo twehere from that mentality ya ati campaign iri ukimani we warugama ukahuthira mbeca ciaku mabururi mangi ta America na kuria kungiri mundu ndarugamaga na mbeca ciake tondu no ni uguthina if you lose or if you win either way kana if you lose ugakorwo wina depression washinda ri no kinya we mbeca icio thio cicokie no wacagurwo ni muingiri na maguikiria mbeca icio ka 150 shillings keke that can really boost you and go a long way. Todo campaigns all the basics ikoragwo ati you need to move from one place to another to ni urenda guthie door to door that one ni kurikwa kuria kanyamu rucine na team yaku mukorwo na gasoda water onokorwo ni to flyers to ugo print to akuhe andu those are things that are basic cost that ni ukubatara ukirugamagitie o kiria ukurugama okorwo ni MCA kana ni MP na iteta MCA I really encourage beojethi marugame ciothe there are 1700 seats na currently they are only around 250 aria mathuritwo beojethi MCA na giti kia MCA ni giti ungithiuruka ward in a day na the people ni andu ni rika rimwe you are born together just go door to door na gera beojethi adopt a candidate na gama welcome muno kia mine kia Jubilee gauga atiriri munene wito party leader wito Uhuru Kenyatta neugete this is the party for the youth. Jubilee ne party ya majenzi na no nyende go confirm kuga atiriri ona tukiaririria maundu maingi nek we must discuss the youth at length. Ninde maririkanagia ona itana bakwaria Uhuru Kenyatta ni anjuragia vijana wanasema nini ngamwira atiriri they just want to get involved na maundu maya mothe turaririria and he's really in support of our quest. Mena munini wake Dr. Fred Matiang'i uri deputy party leader kemine kia Jubilee twaragiriria maundu maingi muno ma youth uria tugwika mass voter registration drive tondu IBC ne kuhingura kanya kau ga gukorwo na MVR ne ria riu mekuma constituency offices mathiere mathoko-ine kanitha-ine shukuru itora rianyu kabe everywhere they'll be everywhere riu ni mekuru lautka program kau koguo ni twifangite ta Jubilee kiama kia Jubilee kumenya ati how are we going to bring together beojethi mahote gukorwo na easiness ya kuoya kura mamenye maroya kura niki mamenye maroya kura mariko tondu in the previous constitution ithurano riekagwo December koguo no muhaka ungiacokire mucii tondu December thiguku egukora now you take it where you live tondu it is just one day you get off kana no muthenya gukorwo wi holiday ugathii ugaikia kura ugacokerera mawira maku. So these are some of the civic education activities we must do na tumenya atiriri mabururi maria maratu supportaga maundu ma elections na democracy ri they have pulled out koguo tumenye maundu ma civic education political parties na organizations cia civil society tuteithanie niguo tuhote gwika civic education wega tucokaniririe beojethi tumere atiriri this is our time if you are running for office tugeka trainings icio cia what you require before you run for office if you win what happens wahotwo what do you do tondu these are two options weta mutetire these are the two outcomes that you can get and it is not also a matter of life and death si ati ni mauano ti ati ni kuraga it's not a matter of life and death na ndukahitanie na neighbor yaku ni undu wa siasa at the end of the day ona JM ekiama kiu giatepa na ni de Jubilee twarekania kinyang'anyiro ri no tuguthie tunywe gacai hamwe kana turianire gachoma twirane ate what next so the youth should also know that we also have a country to live in the coming future na tumaririkania atiriri it is not easy to steal a vote koguo makorwo na confidence ati kura yo megwikia they will protect it and they will guard it na negutarwo eta kura halali na make sure ne matic very well how boxing and that time for that will come ni ugatwita rege na Kimani next year kanyaka unito gukorwo na ko tuhote gutariria andu how you vote and vote clearly tondu gutire kamago kura yo gutarwo ikakorwo declared at the constituency level maundu maya ma bombers ntukwenda kweheria constituency level is where you declare the presidential seat results uguo niguo Maina versus Kiai watho ucio ugete ati
that result is final at the constituency level. Kuko these are some of the things riu nito kwamba kwariria even more tugifanga ona tukiuga what next kiama kia Jubilee kirauga presidential candidate witho ni Fred Matiang'i na tuwe very very committed in the united opposition. We will respect the result of the united opposition as long as ni afuatirira maundu ma polls, maundu ma scientific evaluation. We are ready and we are ready to support oria tokuona ni we the best fit wa kureheria Ruto. Okay. Yes. Tugiuka hari mathaa mathire citigara ndagika 5 reke nawe ututaririe horo wa riri. How do we deal with goonism? Mbeu njithe nio marahuthika wira-ini uyu ni turonia mucemanio uria uratuthurirwo Gitengera harari na goons cirari ho ni tuonire kuria Witima ni tukurikana na mirurungano yo yothe muragweta haha kwari na goons. How do we address this issue? Uhoro wa goonism ri kihonia ni kihuthu muno na ni thirikari no nginya ikorwo intentional hari ku deal na goonism tondu wa riri Kimani theinie wa mishemanio yothe ithararagio ni maramari oko ni opposition ni ikoragwo na videos ni konani ino ni mbica ya ng'ania ino ni mbica ya ng'ania gukonekana ino ni ngari iria taru ngirora kuria Witima ri imaramari na ciono hiria ciatharikire kanitha ya Witima ngari iria mokire nayo ni yahuritwo mbica ikonekana namba na ikonekana sako no kona wega kimaramari gi gatagati-ini wa thigari ciina bunduki na opposition ginya igithie kwi IG ne kimuhe ginya in fact opposition igikira IG utuiria ne kimutwarire kimwira atiriri aya ni andu aria maratutharikire ndukimanyite irari opposition irathire ku IG ara ndanonekana na makiuma ku ni mamwirite turacoka kwi muthenya wa Monday kwi mweri 16 no ndarari kuo ni kuonania atia wa mbere andu amatinyititwo na ndanagikorwo kumera atiriri twagite kumanyita ni undu wa gitumi giki na giki ni kuonania immunity iria goon cie nacio na goon ni kiugo kia githungu reke tumetage kiugo gia Gikuyu ni maramari na njangiri icio immunity iria makoragwo nayo na nikio matatigaga maramari uyu ni akuma gwi thirikari tondu korwo ti akuma gwi thirikari Kimani ri ni tungiona makinyitwo tariu ri mweri wa 6 ri opposition ni atharikirwo kuria Goda gwitu Goda ni gwitu na nie ndariho na nie reke ngwire Kimani nie ndarigirwo tatu bururi uriku tondu nie ndirona mundu agituikiria ihiga ngari kwanja tumagirira handu thigari cikarite mwona uria na goon na njangiri icio ciina cio ukona mundu gutiri undu wikite we uma kanitha mundu araguikiria ihiga agitiritwo ni thigari ngigo ikatwathire bururi uriku undu ucio kiripotwo na tugithie ginya twi hamwe na Njũnyũtũ Methu mubunge wa kuria gwitu Kigumo gwitwo Munyoro tugithie kwa IPOA tukiandikithia maundu macio mothe gutire ikinya rioirwo Witima ni yoyo kundu kuria guothe gukoretwo gwitharikirwo ni goons gutire itua on ikinya ona rimwe thirikari ikoretwo ikioya nuonire ginya hindi ria Rigathĩ wa Gachagua coka kuma nja ya bururi na haka banners andu matharikirwo ni goons na gutiro ndwekikire ngoria atiriri twita bururi ri toni tuigua ni kuri intelligence ye kai wira wa kari uriku twita bururi ri toni tuigua ni kuri DCI ri wira wa kari uriku wira wa kari o hindi ria wauga ndrenda thirikari ugoko gatahio ni tuonete mbeu njithi aingi muno makioyo in fact rimwe turikara ona maisha moru muno ona no urie njuha thimu hindi ciothe ni gwikira VPN tono ukorwo gietho anytime no nginya ugiikara waikaikara ugakiminyonga tondu riri DCI ucio niguo wira uria mwe kuruta muno koguo okorwo uhoro wa njangiri ni uguthira bururi-ini witu wa Kenya no nginya thirikari ikorwo intentional na reke ngwire Kimani twerekeire handu horu muno tukirikia okorwo thirikari ndikurora niki tondu riri wewe murumiriri wa Matiang'i wewe murumiriri wa Rigathĩ wa Gachagua ni wamenya o mucemanio athie ni arahurwo atiriri ngurie
ikandwa rio marenda gutua arumiriri a opposition moka na ciana mugongo kiria tukulikiria hau tondu kwenda thayo niguo tukwenda thayo na thayo uguka riria thirikari ikuera makinya njangiri icio ikoretwo igithararia micemanio ya opposition. Eje twambiririe ndagika imwe tu ni ndenda ihore kuga uhoro. Thank you muno Kimani, na ndenda kuga ati ona ingicagurwo kuria bunge ndewikari ndingihota guka na change yo turenda ta generation. Reke twirorere ni mbeu njithi uri kurarugama giti kia MCA kia MP, turugame hamwe, let us support each other and we will get there. Thank you. DM jokerie ngatho arumiriri atepa na andu ario the mara support spirit ino ya kugarura bururi witu ndimere thiri ni gukorwo na kura na guikia kura haria hagiriire. Thank you muno ni undu wa gwitikira guka murieri na nje no tugucemania ringi na ringi oria maundu maragika ati ni gukienda tukigie ndugu yego goka kunywa cai bunge ora ni bunge muno ora kuigua enjo niwe wina kiria niwe wina wabici ya kuingira kuria possible ega fio she has the potential. I wish you luck. Thank you so much Kimani. Thank you muno mwiroreri mwende hau no tugutirira tabarira ara ukarikira tha rucini rwa umuthi tukunyitanire na Ejobuthia uyu niwe mutongoria wa mbeu njithi kiama-ini kia Jubilee o ndumwe na murutwo JM Karanja onake ni mwandiki munene wa kiama gia Tepa. Tukwaragia maundu ma mbeu njithi na ni wakiiguira wi mbeu njithi nyita itemi riria ringi mbeu njithi kaingi makao maikarite keheri-ini makirorera ati siasa icio ni ciao riu umenye wacieherera matua maria moru mariumanaga na siasa icio nawe ndugatuikage wa gukaya. Njitagwo Njoroge wa Kimani, ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku kuma riria twambanirie thinacara cia rucini irorete kwihanda thaa 4. Ngai akurathime, tinda thayo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. I'm Michelle Francis, IMF for short OCD. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Those are time at a bed you can go re. Cause ya go see the vibe at anama no tiuye. MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu. Tugu dawa zapo K24 Kameme TV 2 channel. Kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of none of this and that. Local content mtu wangu, international content, my interviews am artists, local and international artists, them also audio. One young man, they call Boo Boo. Make a coolie girl named Joyce Lou. Fell in love and ting. Him promise her one baby and ring. Tumesema jo musical judge. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme.